so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngeithia yogo. Thank you so much. Gitagwo Muthoni Wakirumba. Thomaga mitha. No murata wakwa muno na my brother na pastor arajiro muthi no nginya uke uthome. Tida ukimairiria ukimairiria na tutithoma tene muno. Kwoguo na hindu gukorwo na roko no ni ndahonokire na ni nginyire tene na githindi kinyire tene ni ndirakenera ngai ona muno tini ni undu wa kuhonokia muthuri uyu o Kakameme atukora kou ndungiamuroririe maita meri ahikania twi kou kwaharagana turi o kou kwagira turi o kou na githi tutire na mutumia mwega muno haha na nginya ciana and I don't know, and very. Kwa mudu ni ndimuonete agi atare na riri atakwendeka ya nene moragia ai atonye huo mtu ataleta numbers ebu angalia sasa vile Mungu ufanya ndera shokeria ngai muno ni undu wa kiengei na ngai thi na mbere na gukurathima o na ngiharaga na ehura hura gogwo na gacoka e sawa sawa aigwa getwo makonde aikara wangu wake baba nyogo hasho ke sawa ora no atweke president yeah. Na gikorwa na mahitia tondu rimwe na rimwe ni akihitagia tukamugambirira ku wirai-ini ndwirithu tukirima memba kuu agatuonithia tie ni acio no riu agacoka akagiria makiria na nikio twi guku ni tondu ni tumwendete muno. Thank you so much. God bless you. I'll support you in very small ways and means that I will. Ona koro dire mo JCM ni ndi mu follower muno na ni ndire mushirika wanyu oyo na ndiwe kana ni wa JCM jaki wa warire ruga ma jaki a uria thimo kenjera no nginya tuthie idi gatundu ni ndiraingirire kwa idi tugithie gatundu no nginya tuthie JCM riu ndi kwa JCM ndirake hoka tugutura guku ni murata witu na ni mumbemba wanyu. God bless you so much. Rucio tucemanie gwa Kameme. God bless you my brother. Amen. And congratulations. Amen. Situpigie msoma makofi mazuri. Eu adhuri ala mwena bia and you are lonely. Oh doge mohoto tare bia. Nyana kore ando ona korodi na nyina asen kore ando itangiri ngai theru. To kumugaithia tu ne ngiri nyanya. Ruathi hau. Ruathi hau kwi kwambaga mbira Muthoni. Ei mwega bwari waithe bitu. Yeah, thank you so much. What's your name? Itawo Juges. We can't get the jatura about. God, what do you do for a living? Kimura, I breathe for a living. Praise the name of the Lord. We are blessed.